Nĩndaririe matire manĩkĩtwo nĩ kairĩ kangĩ acio 300,000 kũruta nyoka mwĩrĩ. Nĩndĩramĩona yo nĩ ya thutha atonete ingĩ thutha ũcio. No yo ira nĩ kwanĩkirwo ũngĩ aca nĩ arĩa maranĩkirwo ira. Ũyũ igĩtowe ũyũ Idio Lilo Mwecheche dhabihu ya 400k yote halafu aseme nitoe sehemu nyeti. Haya tia jibenu. Ulikuwa umeniambia nikutafute kwa inbox ukitoka live. Nikaire tu. Mwega fiu. Fiu. Ati? Nilikwambia niko Europe. Ndio tire twahurite tia jigwo. Hata ndio nashindwa hata sijui shida inatokelezea wapi. Mingi. Mwili yangu nimekuwa nikiwaswa na jikuna kila mahali mpaka sehemu nyeti, kila mahali na jikuna pasta na shida hata nitafanya nini, sijui ni kurogo, sijui ni nini, sielewi. Mimi sijui. Ati? Nĩ ndegũtigotire tũkĩhũra nĩ 20 minutes tondũ haha nĩho etirio 250 tondũ nĩ ige Europe kũrutwo mwĩthwa. So andũ me wĩra ũguo nĩguo tũkuga. Ahunjia rĩu gũtirĩ bata gũtinda tũkĩmwĩra rĩngĩ nĩ mwarĩkia kũmenya atua kũjanta ona ũgĩ ndũka ũyũ nake no Marina Mseni tiganyane na kama pasta wako tu anakuhubiriaga mambo ya kutoa tithe, hajawahi kukuambia unastahili kukula tithe. Wewe si watu mnaongozwa na mkora. Huyo pasta ni Coleman. Biblia inasemaje? Deuteronomy 14 kuanzia 22-26. Unastahili kukula tithe wewe na familia yako. My friend, unastahili kukula tithe. You are supposed to honor God and respect God by eating your tithe. Lakini hawa mapasta hatawahi kukuambia hiyo. Wanakuambia tu mambo ya Mathayo 3:10, pahali unastahili kutoa tithe. Alafu anakuambia ukitaka kubarikiwa na Mungu lazima utoe tithe. Lakini Deuteronomy inakuambia the way of honoring God and respecting God is by eating your tithe. Lakini pasta hatakwambia hiyo. Unajua ni kwa nini? Jieni criminal.
unaongoza na makrimino. Basa anakuambia unastahili kukula tairi, anakuambia tu mambo ya kutoa, na ujue wakati anakuambia unastahili kutoa, ujue yeye ndiye anakula. Tufunge macho, yeye ndiye anakula hiyo time. Ndio maana hapa anakudanganyilia hapa, anacheza na akili yako, ndio anastahili kulipa loan. Hiyo pasa anataka kulipa loan, anataka kulipa nyumba, anataka kununua gari. Lazima akusukume, unastahili kutoa time ili uweze kubarikiwa. My friend, kataa hiyo. One way of honoring God and respecting God is by eating your time. Hiyo hawezi kukuambia Wiyende, ngĩigĩte wiyende. lazima tukae ganga. Mũhunjĩrio mũhe mwende pasa. Kama umewahiambiwa na pasta wako wa Deuteronomy 14 kuanzia 22 to 26, ingia kwa comment section uniambie huyo ni pasta gani. Niambie ni pasta gani. Najua hapa kwa comment section mapasta watanipiga. Nenda. Wakisema mimi naongozwa na shetani. Wewe jua tu yeye ndiye Athuri taya no mehinga kũrĩa na kũnyua. Othe mahana ta maiyũrĩte ũthuri nda. Athuri mena nda nene mũnene. Wecirĩtie ũcio nĩ mahoya maiyũrĩte nda. Nĩkũmũrona athuri manenehetie nda ũguo, mũhunjia ũnenehetie nda ũguo njĩre angĩhinga rĩ kũnyua na kũrĩa na kũnyua angĩgua nginya mũcirika wake nĩ mũrwaru. Na ũrĩa hau wĩna ũtongoria nĩ mũndũ wĩna nda igana ũguo geciria mũndũ ũcio no gĩkorwo gĩkua no arũgamie gĩkuũ ndangĩhota. Arĩte mũrĩre ũcio rĩ, mũrĩre ũcio ũkĩrĩ wa mũndũ nginya mũrume. Maandĩko magĩkananagia mũrĩre wa mũthemba ũyũ. Akĩrĩkĩo makanagio kũrĩa nyama ovyo ovyo, andũ nyama itakĩrĩagwo ũrĩa irĩagwo nĩ ahunjia thikũ ici na ng'aragu. Akĩrĩ mĩrimũ irehaga mwĩrĩ, na wĩna mĩrimũ ndũngĩhota kwĩhinga, nĩ ndawa ũkũnyua kana nĩ kwĩhinga ũgũgĩkua, na nĩ ũkũriski maica maku nawe ũkĩhinga tondũ he maũndũ ũtangĩhingĩra. Wĩ kũrĩa ndeka igana ũguo, ũkorwo mũhunjia waku ena ndekinyĩte harĩa thamaka kanitha kau kwaco na hakiri ndũrĩ. Mũrĩre wake wiki wĩcie Ngai eraga John the Baptist matikarĩanie nĩkĩ marĩage ũkĩ wa njore wa gĩthaka na grasshoppers, indo itarĩ na protein ĩyo ĩkũhania ta kĩrimũ. Mũndũ ũvũnĩte mũndũ ũrĩa mũrĩre ũcio ndabatiĩ gũkorwo mũhunjia. Tondũ ti mũndũ ũngĩnyita ũngĩharĩria ũngĩmwĩra rũciũ nĩ kwagĩa na ihoya, nĩ kwagĩa na ũndũ wa nahi nahi. Tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ emergency thĩinĩ wa thĩ ona BBI-inĩ kwĩ maũndũ ma emergency. Mũndũ ũrĩte ũguo no ehinge. Okorwo gĩcaya kĩhũma gĩteng'era thakame nĩ gũkua mbere ya mũndũ ũcio kũhoyagĩra. Koguo ndũrĩ hĩndĩ akehinga. Mwĩrĩ nĩ ũrakirĩvu. Tondũ mwĩrĩ wake ndũmenyerete kwĩyuma ũhũragĩrio irio. Ũcio mũkui ona abatiĩ kwamba kũhunjĩrio erwo mũrĩre ambe acenjie mũrĩre. Nĩkĩo ũkoragwo na makĩrĩtwo nĩ maũndũ maingĩ ũĩ ona Katharaki kandekiugaga mũtikarĩe nyama Friday. Getha ũkorwo ũgĩciria ikorwo cithĩkĩte by Sunday irio iria ikorwo ciumĩte tondũ nyama ndĩgĩgĩthĩĩka na ũkorwo Monday ũkorwo ũkĩhoya. Sunday ũkorwo ũkĩhoya. Akĩrĩ mũrĩre wa ũngui wa mũhunjia ũrutĩte nda kanitha kũu ndũbatiĩ no ũkorwo wĩ kũu gũthurĩria kũu kwĩrũkagĩra kũu. Ũkĩte o gũthebea kanitha. Nĩ mũndũ ũtarĩ na mũtwe mwega. Ona mũndũ ũigana ũguo Ngai onagĩkorwo akĩhunjia Ngai ũrĩkũ. Tondũ mũrĩre wake wĩikano ũigana ndarĩ na health yake ti njega. Ambe ahoe Ngai amũhonie nginya hakiri nĩgetha ambe reduce mũrĩre. Tondũ ndangĩkorwo akĩrĩ ũguo na akorwo nomo. Angĩkorwo agĩtũtongoria igana ũguo tũtigũkĩigana o take tũrĩ o take tũikarage ta irimũ kũu kanitha ta Obesi andũ othe marwarĩte. Ngai okĩte kũhonania na Kristo okĩte gũtũhonia nĩ ũndũ wa iboko iria ahũrirwo. Korwo we nginya nĩ mũrwaru rĩ, andũ arwaru mangĩtongoria atĩ andũ matara andũ nomo. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio ndangĩthebea kĩrĩa atarĩte. Mũndũ athebea kĩrĩa arĩte. No mũhunjĩirie mũhunjia Boch. Mũndũ wothe waceragwo ena ministry ya Ngai thĩinĩ wake nĩ arĩ na mũrĩre na kĩrĩa na schedule ya mũrĩre nĩ kwarĩ nutritions. Na nutrition yake akoragwo yarĩtio nginya roho na mũndũ nginya me maandĩko-inĩ ndakanarĩa gĩkĩ ndakananyua gĩkĩ ndakakaga tondũ arendwo akorwo ategwĩciria. Mũndũ mũnoru ũyũ nginya mũkomere wake akomaga akĩrota iroto bani bani. Tondũ irio itĩ irathĩĩka nda maguta marĩa namo mwĩ cholesterol hingĩte nginya mĩkiha akorwo ũhitĩte nginya hakiri tondũ mĩkiha nĩ ĩrabloka nĩ kũhũna nĩ maguta me thĩinĩ wa mwĩrĩ ndangĩhota gũkorwo agĩfocus wega. Roho ndangĩkorwo ĩkiria raini yake ndĩkorwo ĩkiria arĩte o na ũtake mũndũ ũkorwo ũhana ũkorwo na raini na Ngai nĩ maheni.